Gakunyitogeni muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau ngamucokeria ngatho ni nyuothe gwitikira gukorwo mukinyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi kana hwaini wa umuthi inyuĩ mwena wa Facebook mwena wa YouTube thĩinĩ wa comment section no mutwandikire ciũria mũngĩenda gukorwo mugituria muthenya wa umuthi na ho ndimuririkanie tũrĩ na mũgeni wa mwanya makiria kuma county ya Murang'a maito wa county ya Murang'a Betty Maina nĩ tukorwo tukiaria nake tũrĩ ciĩgie ũteti na makiria ciĩgie kirima gĩkĩ gitu no mbere ndaya tumunyite ũgeni agĩtũgeithie na agĩtwire akoretwo akihana atĩa. Karibu sana Betty Maina. Asante sana. Thank you muno kururia. Karibu nyumbani. Tukianjĩrĩria ciĩdo ũmenye rĩu home ground. Rĩu home ground. Okay, behave wega. No nginya. Kwavenya no nguve cai depending on ũrĩa ciũria ciaku ciguka. But first is to welcome you. Thank you. Karibu nyumbani. Second is to congratulate you for the Kururia TV. All the way from Kururia blogging to now TV. Na go congratulate na it's such a great milestone kana nĩ kinya rĩnene ũratacukirie mũno ya kĩmaisha na makiria nĩ ndĩramakire kũigua wĩ wa Murang'a kĩrĩa-inĩ. Ndĩ wa Murang'a kĩrĩa-inĩ. I have all through this time thought that you are from Kiambu County. Nĩ ndĩramakire kũigua wĩ wa Kiambu Murang'a County. Kamenya you are from the county na ngũria karibu. Asante. Na nĩ ũthiĩte wega. And of course our viewers were expecting this show yesterday. It didn't happen because of the blackouts. Otherwise, everything was set. Na tukimere tu haha. Ati na mweko umuthi citikuhoria. Citikura. Koguo ni horeraga kidogo. Tiga nguthi. Uratindire gũkwetereire. Thikĩrĩria uratindire gũkwetereire thitima. Turakuhe cai. Turakuhe irio. Na turakuhe story. So tiga kwĩtua atĩ tondũ TV-inĩ kũnjire karĩ horeraga. All along niĩ nguonaga a hyper woman. Yesterday, because we were not in air. On air, what did you see? Dute wira wakwa ni horeraga kidogo. No ciambia kwambatia tutimenya no kuhoreragia. Sitirabata umuthi. Muthenya umuthi Betty kuma na State of the Nation. Na mutongoria wa bũrũri akorwo akĩarĩria a Kenya. Na no twende kumenya kumana na weri. Hihi matanya marĩa Kenya makwĩrĩgĩrĩire kuma kũrĩ mutongoria wa bũrũri nĩ igwata mahinga. I think Kenyans sometimes get carried away by political discussions. Andũ nĩ mendaga maũndũ ma siasa, makariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa social and developmental marĩa mara affect. Ingĩgũcokia na thutha ngũtarĩrie the goals cia Vision 2030. Maũndũ marĩa twatagetaga na Vision 2030 nĩ ta maũndũ ta marĩa tukaga eradication of poverty. Tuka make sure everybody is living above $1. Ati o Mũkenya wothe nĩ arathũkũma makĩria ma ciringi 140 a day. Tondũ nĩ kũrĩ Mũkenya ũninaga mũthenya atarĩ arathũkũma kĩndũ. Nĩ twaragia ũhoro wa maternal health. Ku make sure atumia othe marathiĩ kũgĩa ciana. Nĩ tũrageria ku make sure ati ciana ciothe nĩ ciratuĩka nĩ ciragitĩrwo na mũtumia ũcio nĩ aragitĩrwo. Macio nĩmo maũndũ marĩa twageragia kwaria. Ũhoro wa gender equality tuge progressively nĩ tuthiĩte na mbere ũhoro wa gender equality. Nĩ tuonete atumia makĩheo iturwa. Tuthiĩte tukona atumia nĩ marathamaka iturwa cia CSs na atumia nĩ marathamaka kina iturwa cia governors. Of course nĩ twaragia ũhoro wa global partnership. Macio nĩ maũndũ marĩa twaragia tukiaria ũhoro wa Vision 2030. Ũrĩa twana tũnini twaciarwo tũrĩgiragĩrĩrio gũkua child mortality. Ati ciana from 5 years to 0 nĩ tũragirĩrĩria ikuũ cia ciana icio. Tukiaria ũhoro wa maternal health nĩ mũtumia atĩ kũgĩa mwana nĩ tũragirĩrĩria gĩkuũ gĩake. Macio nĩmo maũndũ twageranagia kũhũrana namo. Na tondũ nĩ tũgerete kũmitigate maũndũ macio rĩ, how do we move from just an ordinary country iradeal na maũndũ nomo tondũ tukĩdeal na Vision 2030 no twendiraga na maũndũ ma HIV na malaria na ũrĩa tũngĩhota ku prevent. Nĩ tũhotete gũkorwo nĩ tũra prevent maũndũ macio na awareness ya HIV na awareness ya malaria nĩ koretwo ĩ on top notch. No kuona thirikari nĩ iraheana free mosquito net na ti kawaida thikũ icio iguage mũndũ nĩ oragĩrwo nĩ malaria ta thikũ iria cia tene. But how do we move to the next level? How do we move to the next level? Next level nĩ kuga atĩ ayuthi nĩ marona wĩra. Kwĩna industrialization. Industrialization nĩ gũtũteithia atĩa? Creating job opportunity to the youth and also gũtua our goods or our agricultural product tugacitwa either semi finished or finished products. Ati ongorwo nĩ tũragetha kĩndũ gĩkĩ no ongorwo twĩna iria
nĩ tũrahota kũrĩtwo yogurt okorwo nĩ tũragetha gĩkĩ no tũhote gũgĩtua semi finished or finished product na maũndũ marĩa tũngĩhota kũregulate ũhoro wa import and export atĩ tũkauga ta bũrũri rĩ tũtikũhota kũrehe na thĩinĩ wa bũrũri witũ kũ import indo iria tũngĩhota gũ produce locally na tũmenye ũrĩa tũkũ increase our exports nĩ ũndũ wa foreign exchange rĩu maũndũ macio makĩario rĩ nĩ maiguĩkanaga tarĩ jango kana tarĩ maũndũ maritũ but basically nĩmo maũndũ ekwaragia mothii wa na mbere tondũ industrialization nĩ gũteithia tuone opportunities for the young people nĩ gũtũteithia also gũteithĩrĩria andũ makorwo mena atĩ mũndũ ongorwo nĩ agribusiness rĩ tweka ũhoro wa industrialization rĩ the profit margins cigakorwo cigũrũ tũmenye ũrĩa tũkũ subsidize indo cia farming nĩgetha tũkorwo nĩ tũrateithia mũkũrĩma nona tũka make sure mũndũ at your domestic level haha haku anangĩheana ma minister no andũ 22 mangĩhe koguo no family 22 cingĩateithĩka but maũndũ maya akorwo akĩaria rĩ nĩmo marateithia mũkenya wa kawaida maũndũ maya mũnene araria rĩ atĩ kina andũ arĩa marĩmaga ng'ombe kana beef kana mbũri tũkorwo nĩ tũra export nyama cia mbũri rĩ macio nĩmo maũndũ marĩa mangĩteithia mũkenya wa kawaida maũndũ ma horticulture atĩ okorwo nĩ ũrahanda mahũa nĩ ũrahota ku export mahũa maku koguo rĩ is only that Kenya mataũko tarĩ jargon na maũndũ maingĩ maritũ but they need to have an easy discussion kũmenya tũraria ũhoro ũrĩkũ tũkiuga bũrũri-inĩ ũrathiĩ no hihi no beti no tũtarĩrie nĩkĩ andũ mena marũrũ na thirikari of course nĩ political incitement igakorwo atĩrĩrĩ even before the impeachment of the deputy president our local media ciagĩkũũ nĩ ciarutire a lot of work could campaign against the government nona rĩrĩa Rigathi wa Gachagua arĩ thirikari-inĩ rĩ ndanakorwo ndĩ gwake ofici anjĩtĩte rũcinĩ na akĩhũrĩrwo nĩ andũ a Kameme makĩmũikĩria ka clip makĩmwĩra no igwa mũnene ũrĩa twaringa onake thĩinĩ no aindaga kũhũra thirikari thirikari ĩno ti atĩ nĩ exemption ti atĩ he mũndũ manene ĩkĩte ũngĩka maũndũ ma thirikari ĩno compare na ma hĩndĩ ya thirikari ya Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta hĩndĩ Uhuru na he hĩndĩ gũtarĩ na maguta twaraga raini petrol station na Gabuyu ona itaino ona mũritaino tũrarire mutinara no tũrarire mutinara atĩ ũrĩa yarĩ kĩũndũ kĩnene twanara mũgatindaga tũgokĩra hingo ndaikaraga kĩrĩa Thika Road tũgakorwo nĩ tũrang'ang'ana gũthiĩ petrol station na andũ matũtikinyĩte hau angĩkorwo nĩ hĩndĩ ya William Kũreka ũguo rĩ ngwĩciria andũ mangĩoete kina mabanga hĩndĩ ya William mũtuana kinya ciringi 200 wa ngima thaa icio ũrarĩ njĩra ciringi 120 those are facts that andũ matangĩtĩkĩra gwĩtĩkĩra hĩndĩ ya William nĩ tũrahotire kũ reduce cost ya fertilizer from 7,500 to 2,500 na tuka encourage magavana maitũ handũ ha kwamba gũthaka siasa mambe make sure tondũ thirikari nĩ yatacukia ikinya rĩa gũcokia bei ya fertilizer thĩ nao mateithĩrĩrie kũruta fertilizer kuma kũrĩa kwa NCBK kĩrĩa maofici-inĩ marĩa manene ongorwo nĩ ta moya mũkamenya nĩ cia kuhĩrĩria andũ ũguo nĩguo gavana magĩrĩirwo gũkorwo magĩteithĩrĩria tondũ ũhoro wa ngirigaca nĩ devolved hĩndĩ ya William Ruto nĩ andĩkĩte arimũ aingĩ mũno na arimũ acio marandĩkwo no a matũra maitũ ona niĩ ndanateithia arimũ gũkorwo makĩandĩkwo people will not see that no mũgĩkũyũ nĩ ogire atĩrĩrĩ ngwaci ya mwana wene rĩ nĩwe horagia mwaki ngwaci ya mwana ũyũ wene rĩ nĩwe ĩrahoria mwaki Betty tukoretwo nawe mũnaga ciumia cigana ona na message iria ũrakinyĩria aikia kwa kura mũnaga rĩ ũramera atĩ mũnaga ti Karau no twende kũmenya hihi kumana na marĩa mothe marahandĩkire Karau rĩ hihi ũikia wa kura wa Karau nĩ ũcenjetie politics cia Kenya ũgĩthurano nĩ kĩrĩ dynamics ciakĩo no kũndũ guothe nĩ kũrĩ dynamics ciakwo na nĩkĩo ũngĩthiĩ mbunge ũgũkora mbunge amwe akuhĩ amwe tungu amwe matoĩ kwaria amwe mainegene na ũgakorwo ũyũ arathurirwo nĩ andũ akwao ta rĩu one of the mistakes twamĩkire rĩ Karau rĩ twoire brother ya MCA eta candidate na andũ nĩ moragia karĩ onda ya mũtumia ũmwe ĩngĩciara wakĩrĩ mũndũ ũcio arutagĩra mũmbunge wĩra na kaingĩ andũ arĩa marutagĩra mbunge wĩra rĩ no ngorwo wanathiĩ handũ andũ makeira nĩ ũgirĩrĩire mateithĩke na no ngorwo nĩ ũteithio tuma hau
karaoke ari na dynamics uguo ni kuga mutongoria wanyu ndakinyanire gukorwo hiya kirugama giti kiu aca ndauga karaoke ari na dynamics ciakuo na njuga Murang'a ni tikara turia ndonaga methwa gititora ndigwicire niguo nyutu angikorwo agitotora Murang'a ni arakimenya toyo ngikorwo agitotora githurano ni kiri dynamics ciakio na nguga atiriri Karawado ni marairaga ni tugukwa ngoro ni ndigutungata ni tondu wa kura cia 2027 ndathurirwo 2022 tariki indo na tondu ira ni urokire mucemanio wakwa ri ndamerire nio mahandire mbegu koguo ni kugetha maragetha kiria mahandire indo iria ndimatwaragira ni kugetha marage 2027 ni akinyari there are very many options cikaigirwo metha-ini mundu ni defendaga giti mundu ni acaragia giti kingi ona mundu ni ugaga ndarenda giti all those are options na ugithie githurano-ini ri the option are two gushinda kana kuhotwo no andu aya marahita ni president Kalonzo Musyoka Dr. William Samoei Ruto uria ugacoka itenya ria kiri ta makando ayo othe mararuta wira uyu wothe na no mundu mukahotana we only have one president and we only have one deputy president na andu aria makahotwo tikuwa matirageretie kana matinakinyaniria tondu ona wanaigua Raila makihotwo mena kura makiria ma milioni 3 koguo ucio ni mundu guthuritwo ni andu koguo these are dynamics but I think as a country ugithikiriria ngere cia Karau I speak in a very comical way because we should not forget what happened in Karau and we forge forward. Do you speak from bitterness? Ati ni muheanire indo Karau no ugithikiriria ngiveraga tagataro ozide ndari gataro ritukagira ndigwa ngimathekera kama tukimahe kina iratu ugithikiriria toni yakwa ri I take it with a lot of humility and also mundu wothe ona tukionekanaga rimwe tatu evichwa ngumu ni tui Ngai na ni tui seasons cihanagwo ni Ngai angiuga niwe ona andu mahuthire mbeca na meki atia niwe koguo Ngai ongoro kiara kia Ngai kiorotete mwanake ucio na nima nikia murotete gutiri undu tungiahotire gwe nigetha ona atongoria mamenyage atiriri favor and leadership does not come from East or West no yumaga na iguru ona uria witaga muthamaki wa kirima Ngai gwa kiuga rimwe areto turariga kinya kura 5,000 ni amenya tu uheanaga kura ni Ngai uheanaga na ririkane gitonga kiria kia Lazaro rikoretwo betukinye hau beti no ni ukoretwo kiaria muno uhoro wigie giti kia governor thini wa county ya Murang'a warugoma kauga muthenya munai no ngacaguru ta governor wa Murang'a hii 2027 igioka ri twahe kuona change kuma kuri we hii gigie kurugama giti 2027 ni next year ni twarie ma mwaka uyu no ngukwira atiriri no wega kwirathagira maundu mega no anyita kwina kaundu hihi ndikuga ati ndirarugama giti kia governor. Can I tell you something? I am very much comfortable with what our governor has done na governor itongoro ndararugama kana angikorwo ona andu aria maramubinga ri they are worth competitors koguo we are not short of leaders in Murang'a County. Alice Wahome akimubinga ri she is a worth competitor no anyita koguo giti kia governor ri ndire na matanya makurugama giti kia governor na ni mundu wothe twathurirwo nake kina mubunge wako witagwo Munyoro na senator witu witagwo Junyuto koroine yakwa ni ndogite ndiga sabotage mutongoria wi giti-ini in that aspect angikorwo tona korwo turi arata ndingithie gucaria giti giaku wi muoyo if we have ever been friends I can do that out of principle koguo giti angikorwo ni ura defend giti giaku ri and the choices are widely why should I come for it and kaidikite wira wa giti kia women rep na ningiona giti kia women rep kario nyingi rugama kario nyingi sawa atumia Murang'a. There are questions that people need to ask themselves. Political seats, they are not a matter of life and death. Na next time ugoka twekere show ino gwako gicagi one ni magaho na I'm not doing politics. I'm a happy family. County ya Murang'a ri makuhire kuri na magikuhe na njira nene na wa mainagira tugokira tene gukinyiria ndagika ino hihi kiria makwirire thie uturute wira no rigwa turutite kuigana kiria county in terms of performance I have surpassed the expectations tondu based na kigina kiria heagwo gia tumia ona ni kuongerera nyongagirira ciara takwa I would say in terms of development I've gotten it right in terms of politics I've not gotten it right but tondu andu ni matwikire incited against munene wa bururi ri
Nikirugama ndiwikaine na president ni andeithirie na kiama giake ngithura. I will not follow political wind. Na mundu wetereire njenjie kiama ri, they will be in for a rude shock. Ndiracenjia kiama. I better win in dignity or lose in dignity, but I'm not going to compromise. Compromise sinks. Na tabania rari muingini rumena na njira nene. Ona kama karia ka muthuri uyu wetagwo Karebediria akihotanaga kama-ini kau. Ni kama, according to me ni kama. But he ever supported you, Betty? Ni yago supported? Where? Hidino kwari horo wa ruracio ni ari hau muhari-ini wa ndari na andu makiria ma 10,000 nikionaga exemption. Nikionaga exemption. Na kwiri atiriri, kwanza ucio muthuri wa kiama ri, athuri a kiama Kuroria TV, mwihoko wa ruciu. Kuroria TV, mwihoko wa ruciu. Nitwacokereria ringi tukwambite kuhenyuka break kidogo, no tugicokereria na tabarĩra itu iria turathi na mbere tukiranagiria na mwecimu itu kuma kuria kaunti ya Murang'a, na ni akorwo anjira ati we ndangĩingĩra kama. Mwecimua ogo ndũkũingĩra kama, na kama gaka niko kahotanire kuria all Kalau, andu ground maruganio marasikiza matinda kuigwa kindu kingi. Niki gigutuma ndugathikiririe ground? Thank you muno kururia. Nyabe ngwire, I think politicians are more honest than you people. We had some power disruptions, not break. Not unit. So he had some power disruptions. Yeah. Na kurona kama ga tip nigashindanaga karia ga Karebediria. A party ikoragwo more focused on regional politics. A party mutongoria wa kiama utari dynamic.
mutongoria wa kiama da in his vocabularies dale kiugo gitagwo diversification ndagi appreciate diversity athie Meru ni wa kurugama akoria kai mugithura ate muhindi tukimenyaga ati bururi uyu kina ugithie ta guku Parklands ni kuri Asians na mundu ucio ciariro ku athie gwa githi ni arathie akoria mwathurire guku Zahiru niki kiama giothe mutongoria atangi encourage kana tari na quality cia ku embrace uniqueness ciado different races, different religion and different tribes. Mutongoria wa kiama ati no ngonire mundu uria mangihota kwirana nake sina sidano na ni uthiri ati ona mundu muhindi tondu we ni muiru ni arenda kwaria ururi na mundu ucio thurito miaka 15 ri arera andu a Meru mari akigu magithura mutongoria wa rita ria gatatu kana eraga andu agithi mari akigu muno magithura Zahiru nie kuringana na uria njiarito before I became a woman rep first de mutongoria wa county ya Murang'a de wodigire ciaragio Gikamba na andu aria maikaraga ku ni Gikamba ndina githi gikaraga Murang'a ndina barua cikaraga Murang'a na ndina kabira ciothe cikoragwo cigikara itura ria Murang'a tandu aria marutaga wira kuria Delmonte makiria moguo I'm in an assembly whereby we represent 47 counties and 42 tribes of Kenya. Koguo itanatweka woman rep, I was a director of a parastatal. Out of 7, umware mugithi, ere mari Jaruo, Gikuyu, Maathai na Ikamba. Koguo moituri nituthiete tugakinyukia makinya mbere. Ati ukienda muthuri kana ukienda mutongoria ri, you see beyond the tribe. You see beyond the race. You see beyond the age. You see beyond the religion. Na nigukiorona andu anini twa supportire William Ruto turi othe hingo iyo nonaga andu magi support Sifuna no rungikorwo ni ndige support mutongoria na nguga ni kama tondu when he begin to play national politics na menye nationalism is greater and better than regionalism niguo tukamuhe gitio no mutongoria utangiona beyond hake njari kana gwake thomeri for me ucio ti mutongoria ingihe regard in the 21st century ukwigo tora mwagira gitio no jagagira gitio kumukira muthuri ucio ngorire innocent Zion ageretie kuiguithia bururi uyu wothe de nguni akageria kuheana maundu maingi ma rumena rwakwa president ni ari uthoni wakwa na kihiana mbeca nyingi kumukira ona PS Omoro aheanire mbeca nyingi kumukira nawe iguru no we ugaga ta wari uthoni wakwa as if he was a special guest hari ikarite no ho awe iguru maikarite kugo mutongoria ukwa gagira kena gutiri ndeto ciakwa tangiaria ri ndiraiguire akiuga ati ndirenda kuingira kama kau gake na kau ogoro kama kau gake nigetha kahotane ati ogoro no nginya ngoro ndeithini no nigetha kahotane kabaga kaga kuhotana ri tane ndimwira ndorete kamera no Rigathi Gachagua I do not believe in you, I do not believe in your party, I do not believe in your ideologies, and I'm not among the leaders who do not believe in you, but they will follow you for their own political survival. Ogoro kiama giaku nikio gigatuma andu maikare matuini eke ngahingiririo nja ogoro kiama giaku nikio gigatuma jido eke ngari manyini na hande waru na nime nguku. But I want to tell you facing the camera no na wetigirwo ni atongoria othe ya Kirima, I'm the last woman who will fear you. I will always remind you to bring it on. Ni uhoro atoma tu twaku na kuni discussaga in your places, you keep my name off. Itanariga no itano maciariga thiwa Gachagua tondu ti mundu wa bata tutinde tukimwareria in the first place. Wait. Werire wegwa in the first place dikwarereria mundu utangirugama tondu katiba ona Sifuna ata anatariria mundu ucio ni impeachro koguo ge katiba ndangirugama no ni gotini riraugire that the impeachment met the threshold no gorare eterera eovatano ni court of appeal, he'll be in for a road show. But I want to say itakwenda kumwarereria muno ri ira ni drama kire muno agathie agetwo ni comical akaria uhoro wa tongoria magavana Demure Cecilia Barire has been a MP for more than 15 years in our governor. Anne Waiguru has been a minister in Uhuru's cabinet and a two-term governor. Susan Kihika araizire from a speaker to a senator na ari whip reria senator na riu ni governor. Tugero atumia aria angi uma disparate no manyara rio meri ati mahakaga lipstick
na powder nigetha nyine migonya tondu mukanie hakaga powder na lipstick ri akoragwo akendia gukenia anake uria araragia horo atumia rege etera kurugia wahe atumia andu aria ngigitio ni tukuhe waku gitio na menyage ona acio ni athuri mburu ni muthuri kamotho ni muthuri na barire ni muthuri wa mundu koguo ri ahe atumia aria ngigitio oka no gima tukumucokeria na gima acokia mitugo hari athiri egutukora hari athi tumwetereire na ndiramwirite kumwitigira atigane na atumia cini ni arageria mutumia wa mburu ni arariririe mutumia wa kamotho ni arageririe wa mumbi atigane na atumia no ngoro ni arenda kurwa na atumia ri athime gicikati oke arwe na ithui aremagwo ni kurwa na arume na ndimwiri atiriri nigetha ndiramwaririria kururia ndienda twarie muno niguthi na mbere ndagukuria atiriri haru ici cia nyuri is it a personal fight kana ni political tene ndireiraga ni political no tha ici ni personal na ni anyite ni personal na ngwenda kumurikiria nigetha turikirie sheria thiwa Gachagua ri he muini witagwo Demethio ainire atiriri no ri nguga na pururu magikoma ni uwi makiria no we uwi ona mehumbaga atia tumia makiura wene womenyaga radio ya rifarori shakitiki mwigate State House kimenyi wa ngura no womenyaga ciano iguru akihaka lipstick no waramenya cia beti no waramenya kinaugaga ndimwigatire thigari na ciguko no wacikora ni atige gwitwa radio ya rifarori ni arugame ta mundurume eke siasa national Uhuru ndaragiriria MCA ndanegwa kiaririria MCA ta kuruga thuku Uhuru ndaragiriria MPs ruto ndukamwigwa ki address MPs ana kuria gwakio let him rise up and level up and decode to national level acoka guku thi turi munyararaga na kuma umuthi amenye we will be facing him head on tutiramwitigira even if it is one on one amenye uria rigathi wa Gachagua reiraga ni ari ruhia rumwe haha tahuria riari aragia andu othe makamwitigira umutongoria wothe uga ni akwanjiriria kiama kwina kahiru baro gatune tondu no wewe na monopoly ya gwika maundu na kuintimidate andu kirima ni amenya from now moving forward we will face him if he's a man we will face him like a woman na ndekaire he mundu kuintimidate moving forward Rigathi Gachagua we will face you off no twende kumenya atiriri niki kiu ula feel mutongoria wa kiama kia DCP ni arahitiria Kenya he has no respect even for the country mutongoria ukurugama ariririe uru wa Batuk nige investors mathama na akanyita kanwa kamemereka Kenya is not safe for investors no, Kenya the maraki wait yeah tondu ni ahotete you know we have illiterate voters semi-literate and literate na ni atige gutake advantage ya Kenyan voters ararugama arariririe horo wa Batuk araugoria investors marora when all your rogete Kenya is not safe let me tell you something right now we are at the peak ya tourism in Masai Mara niguo wonders of the world nyamweno ya all disclosing irathi na mbere onyite Camerol Karau wire tourism that Kenya is not safe ukimenyaga mundu uri ukugwa na ndege biashara ya ndege ngoro ni KQ ni andikite ciana citu all the products ite ni citu kiratu kire mundu waheiro tutu tuheagwo turatu twa ndege aria makoragwo hari maikarite hari business nuts cireiro ni cia Equatorial nuts ni hari Murang'a irio cireiro grown by Kenyans kuma hau ndege kigwa the mundu irona taxi petrol station has been promoted a taxi has been promoted a driver has gotten a job kuria mundu ucio akinya mukawa that is hospitality mukawa ni irona besha tourism is one of the way Kenyans earn or Kenya as a country earn foreign exchange na mundu urenda guthamaka bururi uyu no akunyita kamero because it's very unpatriotic ukoga Kenya is not safe for tourism andu matikabe guka ugathi ukoga Kenya is not safe for career investors weki kara wigwa even investors ni ma withdraw from Batuk ugathi gwika pressure ukahenania ati niko andu ni gufika marafika makigeragia to obtain 3 billion let me tell you Rigathi Gachagua my friend you have to become a nationalist ono gemena William Ruto atia no ginya wambe umenye Kenya is greater than all our interest and Kenya is greater than any individual utigage siasa cia kupete nigetha wingire ati uhote ku demonize Ruto Ruto ekuo kana atari kuo Raila ari kuo na ni athirire but our problems have persisted as a country Kenya is beyond us Rucio gikorwo atari ho Kenya will move on Rucio itagikorwo ndi ho Kenya will move on na nikio kina katiba ito ni koragwo provided if a president seat falls vacant either by resignation either by impeachment or either by natural occurrences like death
kana mundu gukorwo muguruku. There is a way constitution yonanitie that the deputy president should immediately occupy the seat. Meaning Kenya acknowledges that it can work without anybody. Rushukururia no korwe president, anything happens to you and Kenya must move on. Kogo jere Gachagua atiriri, he's not so important in this country or in this region. We can still move on without him. Kogo ni atigage kwaragia nonsense. Na atigage gukudononia andu na andu matige kumwitigira ni njira mwitigira. You cannot be spitting venom ati no entertain ni Kenyans. Ati raftoka hasho twitigira kurumania andu. Aria mararumana kururia TV umere marumani. But I have to tell their master. Atige guspitaga venom and will not entertain. Tutige gukinya hau. No umuthenya umuthiri mheshimiwa ri nitona mutongoria wake makiwa Kalonzo Musyoka amumanyitanite na Sifuna na mundu gwitwo Babu Owino makoretwo mwari-ini wa mbere gutigira nao no makihujia ngume ya kiria kiao kiama kiao hihi okoko manyitanite mari atatu ri ni unatari gwati munene hari kiama kia DCP acha ati kiama kia DCP reke ndikariririe kama kau ni kanini muno juri horo wa EDA njithirie magwakwa let me not discuss a village party na kina mutongoria no tangikorwo ballot ni ona gite KMC that leader is nowhere in this country no kunegena kinegena he can offer nothing beyond noise reke twariririe okorwo ni Kalonzo atongoria mehete gitio that level no twariririe no tukanjariria cia kama kau politically kiama kia UD how confident are you nimukoyukia giti kia president mwaka wa 2027 how confident are you that tutikayukia mheshimiwa Dakuria how confident are you we are confident we have support from very many regions and I can say that Dr. William Samoei Ruto ni agashinda tene na rushini tene na ngehoya mutongoria ucio wa kama kau aharirie sport yu ciake tondu no tugakorwo tugitengerania nake maandamano tondu ndagetikia the election outcome. Kwina kiuria David Kamau akang'ethe ni akuriti last time na no njende gukuria niki giki president Ruto ekire gikuyu utire kindu amekire no muthuri uyu ndauga radio ya Rifaroli umusambagia guko tondu ni ekirio nja na ekirio nja no ekirio nja no kwanjiriria bara cia wana na Ndindinyo ati tondu ni turayukia Ndindinyo rona tukuga ni mutongoria mwegari akianjia haro kumuiguira wiru gacagacaga-ini kau akihurana ndothi akuhurana na muthamaki akianjia kabira agikora nja koguo ri gutiri undu munene president William Ruto ekite na gutiri igoti ekireire Mugikuyu atekireire andu aria angi gutiri development atwarite kuria kungi atareheire Mugikuyu maundu maya mothe ni mahitu uria gucokeria atiriri ngwaci ya mwana ene ni ihoragia mwaki ni rumena kumana na githurano giki kia Karauri inyu ta atongoria kirima hii ni mucokaniriire mukarani na mukambia gubanga mikakati kumana na uria muronire kuria Karauri tondu ni twacindire mbere na ni twacindire kuri Murwa Dikriri niki andu mataraririria our success murenda to dwell na loss ya giti kimwe we have moved on kuroria we moved on ini ithu twi ngombere kama gukariye kahoreraga guku kanye kararekiri tumbe hare karau karatinda mabati iguru ya kigamba koko umehil kabisa si kuhil when we were sick or when we were not in yes because we are people agikorwo ni twashindite magianjiriria ABC we don't believe in ABC there was irregularities the ABC was compromised at least the maroni what dignified leaders too we congratulated the winner and moved on and that is a non-issue is a matter of our past eyo ri nita horo wa Kibaki na Moi ni andu mafuku-ini maitu makumbukumbu but they did not dictate our today's operations na tutitigo president yake ali horo wa Karo even after the elections munene wa bururi mari mundu wena scope ya bururi mugimari ekorerire gathurano ka mubunge but mwedaga hindi ya mbere niki mutoririe ni araririria hindi ya mbere we won in mbere Gachagua had taken himself go campaign in mbere we won in mbere we moved on happily na tutiatidire ni twacinda koko we won in Murwa Dikriri nitwekete ithurano nyingi kina Western tugashinda we have been winning in Kiria so winning for us is not anything exemptional we are used to winning otoria president agashinda gite gia president ni haria riri nwe kana kagikira
ithe cie iratu cia ithe kĩiraga nĩ gatuĩka mũthuri rĩu he kana karekĩrire karatu haha o karorũra gũkũ gagĩtĩa gagĩkururagia gakururagia. That's why we allowing the baby to enjoy himself. Ũngĩkora kana gekĩrĩte kĩratu gĩaku no nĩ karakenerera nĩ gũkena karakena gatinatuĩka mũthuri nĩ gwĩkĩra kana karatu gaka kama kau gatinatuĩka national nĩ gũcinda gatĩ karau. Let's move on. Weciwa wĩna maũndũ maingĩ mũno na nĩtũkorwo tũkĩaria no kũrĩa mwena wa Facebook reke njĩkĩrie I am not interested with your comments. I am delivering my message. Menda ndĩmathikĩrĩrie nĩ mabook show gwa kũrũria na makauga marenda kwandĩka. Reke tuthome comment iria. Ndĩrenda gũthomera kũrũria. Ngwĩrĩre ũmũthĩ hena kĩũria. Ona positive. Hena kĩũria kĩmwe kĩa. Kĩũria nĩ ciaku ndĩrenda cia mũthikĩrĩria. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkũria gĩa kũrĩa mwena wa Kangema. Ndĩrona mũndũ aria atĩrĩrĩ mwecimu ndatũrehagĩra maendeleo gũkũ gwitũ mwena wa Kangema. Mũndũ ũcio ndanaria ma na nĩngwenda kũmwĩra na gĩtĩo. No ndĩmũtarĩre Kangema yo tarĩu ongorwo nĩ rwathiĩ twanathiĩ Tuthu, twanathiĩ kĩa Wambogo, twanoka hau rwathia. Nĩ twarĩ na empowerment kũrĩa Kangema. Ndanathiĩ Kanyanya-inĩ, ndanathiĩ Icice. I'm speaking of Kangema. Mũgũrũ ndanathiĩ kũu all the sides. Nĩ amenya atĩrĩ wĩra wa county nĩ mũnene, gũtirĩ ward itarĩ ndathiĩ. No ndĩmwĩre atĩrĩrĩ good news ndirona ceki ndĩrenda gũtwara Kangema na gweterera atĩ kũinaina rĩu ndabanga nake aka make sure nĩoka na ũhe rĩtwa rĩake nĩgetha ũkagoka tũnyuanĩre gĩkombe gĩa etagwo Njambi wa Kamau mwĩre fair will be on me koguo Njambi namba yakwa mwandĩkĩre namba yakwa nĩ namba yakwa Njambi ũnyandĩkĩre message ndoka fair and tea will be on me kana fuel on me na nĩngũka Kangema na nĩ thengi mũno. It is a positive challenge. However, Jambi, I've been in Kangema very many times, including the farthest corner start to the stakini. Maita maingĩ marĩa twĩmĩcemanio-inĩ yaku nĩ njiguaga ũkĩhutia mũno ũhoro wĩgiĩ gender based violence na ũhoro wa joy. Nĩkĩ gũtũma kaunti ya Murang'a ĩkorwo rankĩtwo ya mbere gwakinya nĩ wa joy? Ndikwenda kwaria ũhoro wa njohi ũmũthĩ ndikarie na marakara na ndikarie ũhoro wa IG wĩtagwo Kanja tondũ wa IG Inspector General wa borithi Mũgĩkũyũ nĩ angĩatũteithirie kũrũa na njohi. Nĩyo ndi yothe ya ithano nĩyo ĩremeranaga nao na nĩyo yakiraga nĩkĩ tũtana blame the consumers na kaingĩ tũtana blame andũ arĩa matwendagĩria kũrĩa thĩ nĩ twagĩrĩirwo kũ blame the manufacturers. Nĩ moĩ manufacturers a njohi ici njũru nĩ mandicaidire gũkira na nĩyo yaratwaranaga nao. Kanja ũngĩmũria ndi yothe ya ithano amwe na marĩtwa amwe nĩ aratake tondũ ndikwenda kwaria tondũ Kanja thirikari-inĩ ndikarie ũru wake na ndikauge ona nĩ mũkunyanĩri wa thirikari-rĩ reke ndigane na ndeto icio cia njohi. No njuge atĩrĩrĩ nĩ tũkoretwo tũ disappointed nĩ ũhoro wa gender based violence na nĩ ndaragĩria nguga Murang'a we are number 2 country in terms of gender based violence na Nyĩrĩ nao nĩ mareyũkĩrĩria mũno in the wrong way. Tarĩu nĩ ngoretwo ngĩona twana tũingĩ twa tũirĩtu tũkĩnyitwo na njokere mũirĩtu ũmwe wĩtagwo Jackie wa Mathira ĩtaga Jackie Westangu or something. She's always very vocal mena timu kujituma ya gũcaria ciana iria nyite gũcaria kĩhoto gĩacio Tamara Chantel ciana iria twana cikĩnyitwo rĩa Nyĩrĩ na nyumĩrĩrie manyina mao nĩ ruo rũrĩa managerera. Njuge atĩrĩrĩ tũgĩthoma ũhoro wa gender based violence rĩ tũtaragĩrio categories. First perpetrators of sexual violence nĩ andũ arĩa magũkuhĩrĩirie mama, baba, stepfather, uncle, guka. Atumia nĩ mamenye ciana ciao ti safe na andũ arĩa mamakuhĩrĩirie. Second categories nĩ andũ arĩa mokaga gwaku mũciĩ, andũ a wĩra, mũndũ ta kũrũria ũkire gwakwa, andũ ta acio. Third category nĩ strangers. Na nyende kwĩra andũ atĩrĩrĩ kũnyita mwana wa 0 between 12 years wohagwo maisha, 12 to 15 years wohagwo mĩaka 25, 15 to 18 kana 15 to 17 and 11 months wohagwo mĩaka 15. Njũria arũme atĩrĩrĩ kĩrĩa mangĩkorwo magĩcaria ciana-inĩ rĩ atĩ wĩke kaũndũ ka ndagĩka kĩbaũ ũthiĩ njera rĩ it's not either here or there. Arũme nĩ tũgerie get into relationship na atumia na mũrore history ya andũ arĩa othe makoretwo makĩnyitana kĩathima nĩ manyitagwo na magathiĩ njera. To nginya tũgakuona njera-inĩ citũ mũndũ ũrathikĩrĩria na no ngoro he mũirĩtu wa thukuru ũkomaga nake mũndũ ũrathikĩrĩria watho wa Kenya ndwĩtĩkĩrĩtio no kũmena mũirĩtu wa mĩaka 17 ona etĩkĩrĩte. Koguo mũndũ ũrathikĩrĩria ongorwo kuonaga na nduthi kana wĩ mũthigari kana wĩ mwanake mũnini na he mũirĩtu wa mĩaka 16 ũragũkenia
umenye hau nĩ njera kana gĩkũracaria ũthiĩ warie na mũndũ kĩngĩtie mĩaka 18 na tukĩaria ũhoro wa gender based violence nĩ twaragia ũhoro wa physical violence ĩyo nĩ kũrũa na psychological violence to ũhoro wa sexual violence kino na kũrũa na verbal violence atĩ nĩ ũraruma mũthuri waku thirikari ya kaunti ya Murang'a kũrĩ kwĩna mũtaratara kana program ikoragwo ya kũhũrana na maũndũ ta maya? I don't think governor has made any effort, but mohoro ma GBV they are more of passion tondu no horo wa kunina njohi ndikionete akipute ni effort ona no ukoretwo ki license irabu cia andu ingi against uria agiririo gukorwo agika ukona mundu wendagia illicit alcohol no aramu license koguo let me not say that the governor has attempted to put any effort ona ndirigwa kiariririo horo ucio even by microphone ni ekete maundu mangi but for those two social issues that are really affecting our people I have not seen him making any effort hari ekete wega ni kuga ni ekete wega where he has not made any effort he has not made effort mboco no cirahe icio cirahe cigatondora na macisambagia ri ni romena but we were able to overcome meraga ni tugutiga guciheana makionanga we are hard nuts to crack koguo ri nĩ macaria kaundu kage kau ka maboco nĩ ndagetikirire kangĩ ndetagwo nyakanga nĩ ndagetikirire let them come with a new vibe let them bring it on niĩ ndina na magio no ũguo ta gathuri kangĩ ka Naikuru gathiĩte kwaria rubbish atĩ tondũ nĩ dancire na mwanake nake wa mũbia dance na mũirĩtu we moved on those are no things that affect us we move on it's nothing happened kurikia akura kaunti ya Murang'a maoni marĩa wamukagira kuma kuri megie wĩra waku maugagate? Let me tell you, you can never learn the voters, but when I go to the county they are appreciative. Maybe ni act of mercy mutumia wonire sheki nonaga so it's real sheki ici ciraheano. Interestingly people say in terms of development she has gotten it right kuheana matangi thukuru na gwika maundu maingi, but because of the siasa shiama na ruhuhori, that is when people feel that we are not getting it right. But as a leader you should offer direction, you should not just follow in the political wind. We mundu ũrĩa nyonete nĩ wendete gũteithia mũno maybe kwĩ mũndũ angĩciria nĩ kĩndũ political kurerwo gwaku hihi no ũkorwo hihi gathĩna wagereire nĩkĩo ũkorwo na ngoro ya gũteithia? Ndingiuga nĩ ngereire thĩna kana any childhood trauma, but ona ngĩteithia mũndũ nĩ njiguaga ndagĩatha mũno na ndaigua kũrĩra. Helping is in me na it goes beyond politics tondu how you do the right thing nĩ Ngai ũrĩhanaga. Ũngĩeterera kũrĩhwo nĩ andũ ndũngĩrĩheka, na ũngĩtĩkĩra kũrĩhwo nĩ andũ you can do a lot of PR in it. No njuge nĩ gũtwarĩra mũndũ ũmwe specifically ũteithio nĩgetha ngĩo nĩ kamera kana kĩ no thiaga ona andũ arĩa aingĩ ndanateithia na ngaga kuo nĩ kamera nĩo. About helping people reke Ngai one na judge, but we really help. We have transformed very many lives. Twakiria andũ aingĩ nyũmba tukamahe nduthi tukamahe mbeca manjĩrĩrie biacara ciao, not for politics. Ũngĩgateithia andũ for politics or for glory by men, that if you want glory for men, that is the reward. But for me the reward is not glory from men. Ikinyone kirathimo kiria kiumaga na iguru. I think gĩteithia andũ ri it's just an investment. Ngai nĩ andeithĩtie na nĩ andeithĩtie kinya harĩa ndĩ kũrũria ri Ngai nĩ andeithĩtie ni Ngai nĩ andeithĩtie, so it doesn't hurt me gũteithia mũndũ ũngĩ na it hurts me more ingiona mũndũ wĩna thĩna na nyuma na solution ndege kũmũteithia. That is what hurts me more. Ona njukaga gũkũ ngaigua ndĩna thĩna, ngaigua kaũndũ kau nĩ karathumbũra mũno na ngamake effort gũcaria mũndũ ũcio tondũ nĩ njiguaga ndĩna thiri ngoro ndiamũteithirie. Kũrĩ aikari a Murang'a no ũkorwo na project wambĩrĩirie na ndĩrĩkĩte na no wende gũkorwo ũkĩmerĩra haha ũguo mbere ya kamera? Our projects are social. Tuheanaga mbeca cia ikundi tukaheana hema ko tutithiaga gwaka irathi, no nĩngeragia kũlobby project kuma kwĩ thirikari nene. Rĩu he barabara ngoretwo rombete ya kuma Kangarĩki na Gĩbendera, ndĩrona mũmbunge wa Kandara akĩgeria gwĩting'ũria na barabara ĩyo na ndĩmwĩre Chege wa Njuguna oneke launch na kũrĩa mbeca ciumire ndũkĩũĩ. Nĩtũgeragia kũ launch ta rĩu ndĩna kura 8 njagĩrĩirwo kũrehera andũ a Murang'a, ngoretwo ngĩcilobby cia Kĩnyona, cia Makũyũ, ĩmwe nĩ ya Rwathia, ĩmwe ĩngĩ nĩ ya Kamahuha, ĩngĩ nĩ ya Gaicanjirũ, ĩngĩ nĩ ya Rũnjũ, ĩngĩ nĩ ya haha Gatũnyũ. We try to lobby what we can, because again the service is between 2022 and 2027. You will be remembered for that. Yeah, given a chance 2027 nĩ ũndũ ũrĩkũ weka different na ũrĩa wĩkĩte?
I have done, in terms of development, I've scored an A. In terms of being charitable, I've scored in an A. In terms of not supporting Rigathi Gachagua, I have scored an E. And if I would be elected, I would want to score that E again and again. I will never compromise. Now within 2 years, I don't know makamenyaga andu acio ni mari hakiri he kindu monete thini wa muthuri uno twenete. Yeah. If my E comes in there, na geria bodri uhoro wake niguo andu monaga tari arrogance kana makona tanjaragia uru. If that is where my E comes in, let me hold that E in dignity. Yeah. No ali horo wa gukorwo no scorete ani in terms of delivering maundu mara program icio ciothe heanite. Ta mutongoria no na hihi points icio ta cia translate kuri gukorwo andu magivotera. Ngoria tiriri kururia. Do we serve to be voted or we serve because we were voted? Answer my question. We serve people because they voted for us. Perfect. No kuringana na uria thaa ici uteti uhana ri. Bururi-ini ri nona ta hihi gukorwo we scored an A. Kururia ni uka micemani yakwa ndemeraga 2027 ni tukarane. Kwa hinda ri ndimarutire we, I serve because I was voted. I am giving checks because I'm the woman rep. Na ingikarega gwika uguo na Ngai ni akanjuria kiuria. Urute wira uria waheirwo no urute wina kio. Umenye twakinya iguru ni tukorania ki? Tarada kana kiuria. Ureke nyonjorithie tarada no urenda nyonjorithie. Why should I serve people to elect me back? That is bribing them. I serve and give them ngamahe boso, ngamahe mbeca ciakwa na ngamaririkania ndiramuhe ni tondu wa kuria tumite ti kuria turore. Kuria turorete even we are having an open check. Ona kwaga kurugama is an option. Kadu rigo muteti akiuga ona kwaga kurugama is an option. Na wewe ndunogete? Ndinogete. Yeah. Kwi mistake yone mumekite wabici-ini? My office. Of course I run an office with a pool of people. Na we office ndogiaga ku make mistakes, but in terms of transparency na besha cia muigiri ithuĩ nĩ mbeca cia muingi tuongagirira andu. Taru January ndikana he mundu ndahoire milioni 2 nigetha nyongerere kigina kiria kia basari kiari hau. Ona tungatire no makwire ni ndimitegia ciana iria cia kanitha-ini. We top up the amount. Mbeca ciaku ndio na tuika harambi. Nirokire mucemanio wa corona ndiraheana 18 groups. No ndiraheana 3 extra in cash. In terms of serving muigiri Modo besha cia Murang'a tuheaga around 65 million, but we serve with more than 100. Yeah. No na tukimahe besha tukirikia mucemanio na andu. We serve with our own money. Yeah. In terms of money, we don't touch their money. Yeah. But in terms of any other mistake, ndugikorwo ndurwa kuruhana na mundu kana na andu. Yeah. Beti tondu kirima giki ni gitu. Na ni Ngai wagituheire ri. Na we ukoretwo ukigwetwo ho, mheshimiwa wa Mumbi, na mheshimiwa Kawanjiku. Na o andu waigira o ground maruga ni mwendia ruriri. Turahiro na ceki na turarunyitire turautoroganiire ndunyuri kuna turarutwara ku. Beti ni mwendia ruriri. Ni ku ruriri ruraruaga na kabire ringi ndirama betraying them kana kumathigana i nduga atirire atwe tumehithite ngurunga-ini iria. These are nonsensical statements ciguthagirwo ni mu tongoria witagwo Rigathi wa Gachagua ku whip emotions. Narrative ine. Hindi iria we Uhuru Muigai Kenyatta ari president witu ri na akiari kwa Ruto ri na niwe wahuraga Uhuru muno ri ndamenye niwe mwendi wa ruriri na mbemwe. We tondu hindi ya utongoria wa His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta ri niwe watongoririe kuhura Uhuru muno no tongoria wake ri na kumobilize Ruto aingire kirima ri akiambe ite mwendi wa ruriri namba 1 atwirionire mbeca cigana kwendia ruriri. Takirima twerekeire ha? Takirima twerekeire irima ni tondu ni turatongorio ni mundu utari na njira. Tugaga atiriri mundu toy kuria arathi ndagakinya. Any road will take you there. Kirima twerekeire irima tondu kwiragwo in the land of the blind the mono-eyed becomes a king. Tunatongoria ingi mena maitho na kioneki, but we have allowed a mono-eyed to lead us. Kuguo kirima tuthiete irima ni tondu ni twarekire mundu tari na kioneki gututongoria. Ena kioneki beti tondu ari ndari na kioneki na tutige kwaririria mundu tari na kioneki ni uyo igongete arenda gwika undu muna kana aragio ciene augite ni gutongoria ruriri nginyagia gutongoria ruriri arutware ku kana niki kia ruriri atuhe
Dr. Dramutongoria ndimurehere kina Dramutongoria turikie project ngani Dramutongoria turakiona atongoria o muthenya magithi wa munyono any for political survival but matimwitikitie because they are political cowards. For us we better die on our feet. Yeah, rather than survive on our knees. Dikora tucoke hau ringi no reke guthomera tu message cigana ona dikora guthomera kurudia arago mama mchapa kazi asa tiga guthomera whether positive or negative whether positive or negative ni gwithomera whether positive or negative ni gwithomera miaria abundo gwitwo ndwarere na arauga agikuyu ni hiti by the way tanaria miario andwarere rigathi wa Gachagua aratwitiire nyoka ki na ni haraonire tugikuruma thi tutanaria miario ya ndware rigathi abiacoki aratwitiire nyoka ki na aratwita matumbi ma nyoka na ro matumbi ni mariturika na nyoka ni iri thumu ni kamuruma no twire atiriri hihi andu mena maroro maingi muno ndo wa miario iriku miaria mundu gwitwo ndware. By the way, let me tell you the truth. I have not heard that dianitire language and I don't know whether the translation was accurate. No miario ire ndanyitire ni arigathi wa Gachagua na gutiri muici na mucuthaniriria ona kenia retanire nyoka atige gwituaga no turago muno ni hate speech na ni murumani njorua anera kina president matumaki ni mahiano ona ki body shape ni akigeria kumobilize andu ati sijui mafisi hai nyabe he has to look at the log in his eye na nindigago muthuri ucio reke nguri atiriri kururia muthuri ucio kweri fio ri mutumia wake ni muhonoku kiama na ni mutungatiri wa ma mutungatiri uthiaga kuhunjia na gukunja na ndangiamba hutie gwake ona Jesu ugire mundu anjiririe Bethlehem ni ambe hunjie gwake na mukanie kuhenanagia na kumanaga ngira henania tumia ni maranyitagwo kia hinya fio no amubia ngithia henania media-ini kana TV-ini no ndimukanie na ndire muhonoku kana ndire mutumia wa kigongona fio ngoro mutumia ucio no akigongona na ni ekiraga kanju ya kigongona ri nire muthuri wake atige kunyararithia kigongona niguo riu gwecimwa gindu kwaga ciake ciario nimwe mwiraga gutire mundu ngihota kwaria ciake ndikwenda urakare muno tikurakara ikwaria va niguora agikorwo no oraria ciari William Ruto uguo ri mungira muhurira mukamwita njamba ya ruriri no ni ri nditho ya ruriri ni ero atiriri matige kunyararithia kigongona no ageithio ni mundu no ageithio ni mwini wetagwo Dr. Edgar Thenge mwire Gathenge ni ndamugeithika muno na ni mundu wa bata muno na njarie na okay rindi kugurira gikombe gia cai na ungeithirie riri koge na ungeithirie ma fans makwa Muranga awatekra na jire viji happy birthday ngeithi ya Paul aria mandutagira wira awainaina mawa mgenge anje Sanchez Ambrose all my fans Elizabeth ona habire ona gogwate kana itakogwatite Joro everybody just feel you are acknowledged and you are appreciated no ithire mwanake wetagwo Paxton murenda githeka muno no mwire ninyonaga akimemerekia no mwire ariuka muthenya umwe tutware Muranga ndi nguvita na muini wetwa Samido ni arago makuria Samido muthenya wa mbere amenyire tondu ndiari mutetiri ni ndamwirire I don't work under coercion na kina hau ginyite I don't work under coercion ko Samido ni anje no mwire atiriri atige kuragaruraga nyimbo ciothe ati ko kuhurite kuhipi motion zira Samido atigage urimu ni kiunago muko na maguru wow thank you Mwesh. Outside politics niki ukoragwo gika I'm just a very jovial woman married happily married nironiri ore twikaraga my kids are here watching the show we just live together in happiness tukarithia nguku na batana kiria kingi we do farming we're just a happy family together and I want to see our ventures are not one bottom trusted nijigwa no wendete kuina muno thikagiriria nyimbo iri ukona kwendira rumu ndeide ruboro ria iguru muno ri radio ya rifarori tugikoma ni ui tukiria no ui ona twihumbaga atia tumia ito makiora wenewe umenyaga radio ya rifarori na riu ni special dedication kwi Rigathi wa Gachagua no uramenya ma UDA ma Kidiki niwe radio ya rifarori tigana na Kidiki
tigana na Ruto ona kĩama kĩa UDA maũndũ maitũ ndangĩmahota nĩ marutĩtwo mwandĩko wa kĩhindi arĩrikarie mũraga hi nginya mũrathibe icio good evening. I have a birthday on going now nĩ ũgwenda and I wish my son Alvin a happy birthday as he's turning 7. I have a son called Reynard, he's turning 6 next month. I have my daughter there called Ashley, and I have my son Travis, and I have the king of the house Eric Wamumbi. Na nironi Wamumbi ni arachatagwo ni Rigathi wa Gachagua akiwa ni tumuhuragira thimu na no twandikagira message. Wewe muragia nake? Ndi mwaragiria no ni ndrona gakira Eric amwikirie kanyamu gwicira ndaikarite wega. Thank you so much. Ndenda waririkaria muranga haha uguo. Nidari maundu mocio mothe. I think development is not more spoken than seen. Nduguthi na mbere na kuheana shekisha ikundi. Next week no tuthie Kandara ndikugeria kumahoera tumeko. Ona ngiona gataru no ndware itura ria damu-inĩ ya Ndaka-inĩ tũgũthiĩ na mbere tũkũnyitanĩrĩra nĩngoretwo ngĩaria ũhoro wa trucks nĩngoretwo ngĩaria maũndũ macio mothe ngoretwo ngĩaria let them do the right thing na mamenye atĩrĩrĩ if everyone sweeps at their doorstep the whole world will be clean o mũndũ wothe etĩkĩra kũhata gwake nja bũrũri wothe nĩ ũgũthera ũtaneyũria nĩ atĩa thirikari ĩngĩgwĩkĩra wambe wĩyũrie nĩ atĩa ũngĩka umenye no wahanda mĩtĩ ya mĩkorobia nĩ ũrahota gũthomithia ciana ciaku umenye nĩ ũrahanda gĩtũngũrũ to nginya ũgũre gĩtũngũrũ umenye nĩ ũrahanda spinach nĩ ũrahanda waru umenye nĩ ũrarĩria ciana ciaku o mũndũ wothe angĩarĩria mũthuri wake atigana na njohi andũ othe matigana na njohi o mũndũ wothe angĩgeria gũthara ciana ciake kuma bangi-inĩ ona endia bangi no mage o mũndũ wothe angĩgeria angĩtwara ciana ciake kanitha ciana ciothe nĩ cikumenya Ngai koguo ngwenda kũmĩhoya mũndũ eke ũrĩa kwagĩrĩire na hate nja gwake o mũndũ wothe etĩkĩra kũhata nja gwake bũrũri wothe nĩ ũgũthera. Ũsupporta timu ĩrĩkũ? Ya mũbira? Of course Man U, but I'm not such a fan. Man U. For World Cup I was under duress. I was supporting Spain. Nĩ ũndũ wa pressure ya ciana. They're not fans of Messi. Koguo makĩnjĩra no nginya to support Spain and I supported Spain in solidarity with my children. Tea or coffee? Oh, of course tea. Yeah. Asante sana mheshimiwa nitawakera muno. Phone call WhatsApp Of course phone call. I'm lazy in chatting. Thank you. Nitawakera muno. Did you ask a drink? Of course water. What else do you want to know about me? I am bubbly, I am full of fun, but the world has their own perception about me and I'm okay with it. Twacokia ngatho. Mũciĩ no tũgacokererie. Na uma smart muno ĩ. Thengio muno. Wĩkĩrĩte gakagoti ga check na gacati. Wĩra mũtumia aku nĩ arakũrutĩra wĩra mwega. Nĩ ũthiĩte wega mũno ĩ. Nĩ wahũraga no nĩ ũcenjetie. Nĩ ũgarũrĩte njĩra ciaku. I wish you well. Thank you. Let the sky be your limit. And you know ule mheshimiwa no agũka haha wa movie. Next time. Nĩ ukamũkora haha no gati ũgacenjia. No karibu tena nyumbani. Asante. Na tukimaliza ukunywe kikombe cha chai. Thank you. Asante sana na tumeshukuru umekuja kututembelea na kuwa nasi. Asante. Thank you so much na twacokia ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuothe mwa comment mwena wa Facebook mwena wa YouTube. Asante sana either negative or positive comment ciothe nĩ citũ kĩrĩa tũgwĩka ithĩ no gũcokia ngatho nyingĩ mũno njokerie andũ akwa production othe ngatho nyingĩ na makĩria mothe nĩwe wĩtĩkĩra gũtwĩra tũcemanie mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye. Gloria TV.